kwe man kusho kereta kihiko-ini giake ajira riu ni miaka 38 years kugwa he undu angitwira tuhote kuoya na tukihote kuki-apply. Morning man kush. Good morning. I'm all right. Everything is working okay for me. Yeah, everything is okay? Yeah, I don't have any problem, no stress. But I'm just tired, you know. You've just landed? No, I'm tired. No, I don't like speaking Kikuyu so much. Okay, no, it's really giving me a lot of stress. You know? Yeah. Let me say hi to these people okay, first. please, go ahead. Muriega. Rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩ mwega Jesũ nĩ ahonoketie ndĩ na thayũ wa Ngai na ndĩ na gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Mwathani tondũ korwo nĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkagĩria mũndũ na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩdepend na material things no ndĩkĩage. Ile ndĩrathikire kama nephew. Poleni sana. Na kũrĩa Thũrĩthĩ na nĩ ndĩrarĩ MC mathiko-inĩ. Na ningĩ ngĩinũka ningĩ ndĩraigua mũthuri gwĩtagwo ithe wa Mũthee. My best friend nake nĩ ahurũka. Oh no, pole sana. Yeah, Kĩmani wa Mũthee. Na no he family yo pole mũno. Acio ningĩ ũtukũ ningĩ nderwo mũthuri ũngĩ tũmwĩtaga ithe wa Maduong'. Nake nĩ ahurũka. Rĩu wathikĩrĩria korwo nĩ maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie matũmaga mũndũ akenerie. No wage gĩkeno. Nĩma. No mũndũ amwe mwandĩki thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku oigire ona mũgũnda wakwa ũngĩaga maciaro na kiugũ gĩthire mbũri na mĩthabibũ yakwa yage kũruta thabibũ gũkena no gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Koguo gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mwathani no ti tondũ wa material things and things around us. Nĩma. Otherwise Joy Center nĩ kwega kũrĩa Bruce Spring ashirika nĩ mokaga no maroka na no ndĩrakĩigua Ngai akĩruta wĩra mwega kuo tondũ ta mwena-inĩ wĩgiĩ kũhotha nĩ marahota nĩ mararuta wĩra mwega. Mbeca itirĩ na corona. Itirĩ na corona. No nĩ ũrĩa ũkĩmatungataga wega nĩ mũndũ akĩhothaga kũrĩa tatungatagwo wega. Rĩu niĩ no ngĩgũtungate ũcoke ũrege kũruta. Ũrege kũruta kanyamũ. O nawe ũrĩkĩruta mwĩroreri wakwa tũkĩthiĩ kũrĩkia nĩ gũkũhe namba na arĩa moĩ namba yakwa mwanjĩrie gũikia. No kĩoria matigaye gũgĩikia mũcikĩingĩrage tũkĩrĩ onia. Kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa arĩte. Nĩ kĩrĩa arĩte. Ĩmbũkana kĩrĩa meretie. Ĩmbũkana kĩrĩa meretie. Life is very short. Na nĩkĩo rĩu ndaigua hau anjĩria kwaria ũhoro wa marriage na kũiga marriage ya mbere na ĩkorwo no ya mũico na ĩkorwo ĩ njega. Ndaigua topic ĩyo tegũkorwo ĩ njega. Tegũkorwo ĩ njega mũno. Tondũ kicking in and kicking out of partners does not make you successful. Ũgĩcenjia mũtumia. There is no man who is an angel. There is no woman who is an angel. Andũ aingĩ nĩ gũthaya mathaire. Tondũ kĩhiko nĩ mũgũnda ũmeraga ria. Na koguo kĩendaga hingo ciothe tũre na gacembe ũkurunyaga. Ũrĩmagĩra. Rĩu arĩa mareka kũrĩmĩra kĩhiko kĩao rĩ nĩ ũndũ wa ũthayo rĩ mandĩkaga andũ a wĩra nĩo metaga house girl rĩmwe. Magagĩtake over mũciĩ. Kana maneiba. No kwandĩkana. Mũgũnda ndũnatuĩka wake. Nĩ kawĩra arutaga ndagĩka 5 agakĩrĩhwo. Na nĩho rĩu kĩhiko gĩũkaga gũthũkĩra. Tondũ partner waku angĩmenya nĩ ũramũcheza. Tugaga na gĩthũngũ nĩ ũramũpurĩ. Ndarĩ hĩndĩ ngoro yake ĩgĩkwamũkĩra 100%. Na nĩ ngwĩre kaũndũ kamwe. Ihiko nyingĩ ciraikara nĩ ũndũ wa ciana. Okora mũtumia arauga niĩ ndĩ sacrifice-aga nĩgetha ciana tũrere ciana. Wendo gatagatĩ witũ ũcio nĩ wathirire. Twĩ hau rĩ one ngũrie Mankush wendo no tũrie kĩhiko tondũ tũkĩhikania rĩ andũ mambaga kwendana na ũkĩrane nĩ twĩna maũndũ hihi magĩtuhithanĩtie hamwe twĩna ũndũ njuge na gĩthũngũ twĩna connection nĩma na nĩ ndĩgĩkwendete na niĩ ũnyendete wendo no tũrie kĩhiko na oho ona tũkĩaria ũhoro wa gũkiuga atĩ kĩhiko gĩkĩ ũrĩrĩ he mũndũ kĩrĩa gĩake tũkiuge nĩ gũtuĩka kĩa mũico kana ona gĩkĩa mbere rĩ no hote gũkorwo kĩu nĩkĩo ũgũikara hau nginya ũkenjerwo mbuĩ. Nĩ problem ya kĩũria kĩu. Problem yothe ndamĩona tondũ ũkĩkĩũria ndũ na understand love nĩ kĩ. Ndarĩria.
na mwiroreri wakwa hana no konda ndoi wendo niki wendo niki wendo woneka thini wa John 3:16 for God so loved the world he gave ni andu aigana umuthi merede ku give give ginya muturire wakwa how many that without giving there is no love okay na ndeta mwiroreri witu aroria te giving what yes exactly niki ona no nzizi ukwenda kuga giving what ni ngoria to ni ndakiuria he mwiroreri it is giving everything you have yeah no jage bia no guhe manpower yeah no wage indo nyingi no nini cia kuhe no he kindu ngihe ngene yeah kiu uramenya no uhe ngene ri uraikara na kio niki na ni tondu uria Ngai endire ku kirindi gia thino akiruta urarega kundutira niki ugakoma nacio guo icio no makushika ngura ndokigia give ni handu makeana ginya fair ucio no eni aikorda ko fair aikorda ko fair ni haria ndirathie ni gukinya itari na fair yo ri what good aikorda ko fair nawe he kindu randehera uheri it's okay ndo kan transaction man let me tell you ni ho ndirakwira atiriri no nini without giving there is no love mishie meigi umuthi ndire na love because they are not giving they're not giving how do you gana agacokera ne koragwo imuritu muno ate kure ndu ingi muno mahikanitie na meke hiko-ini no makoragwo na spirit of prostitutes ucio ni roho riku man kush roho cio ni ate ndingikunengera kira ndina kio utanginengera kina so wagwe no ngikunyitha hihi ukorwo we so selfless kana utari no ndu witigiirie kana ya waingira furu throto ya na nikio uraigwa nginya mutungatiri aria mahotaga gukinya haria kanitha-ini meragwo atiriri ni ndakwa indo ciakwa cio ciothe ya cia thino nake mutumia akorio the same nake gwenda kwa indo ciakwa kai ria twaingira nyumba na no wigire no wahindo ciaku cia thino kai hanjiria kugea giakwa na gitu ate mbeca ciaku wewe mutumia wakwa ni ciaku no mbeca ciakwa ni citu kitwarie cia mbeca tondu ni twaingira hau thiku ici man kush ni gwatuka atumia ni mararuta wira tondu ni mamuturire ni urituhite koguo mutumia kona ni arenda gu support na kiria kingi na gutwikaga ungi strip kana ungieheria role ya mundrume ya gu provide kaingi na ni mbeca hiyo na security na maundu maria mangi mothe ri muthurume ucio ni arigagwo egwika atia no kaingi atumia ni turakinya twathie na tukarehe indo na undu wa mbeca man kush ni urakorwo ugi misi mingi niraharagana ni tondu matiri na ugi na tuhuti horo matiri na ugi tondu no nzizi riria ndakuhikirie ri na woka wina wira ri na nirutaga biashara ri we na mbeca ciaku na biashara ciaku na wira waku muri akwa twatuika kindu kimwe muri akwa you belong to me to gato on yeni ai he mwathani Ngai aria me muoyo nyina ero akwa ne arutaga wira no we na wira ucio arutaga ni akwa wede okay pia kirutaga kana njiri kurutira gwa arutire gwakwa akeja kirutaga wira kuna na cindano ya gutuma makunia kathari ni thondekete mundu ucio na ciari ake matiagirwo kungurira mburi bande banjiri we mundu witu ndugeretie mbaro nduturite kaburi gaka twakurera ni guturora kairitu gaka cindano ya gutuma ara cindano ya gutuma ngunia ikoragwo igojete uguo nigucekehana nguraia mbeca iraharagania micii niki mbeca ciukaga mbeca mungigia mbia ti kuhiga muhigaga niki mwikaga mungigia mbia muri akigu mutwikaga irimu ndongu riu issue ya mbia agio ni ithukagia kwa irimu ndithukagia kwa andu aria ugi mbeca ithukagia kwa irimu ya tondu riria wokire gwakwa wokire uhana ta wina kiroho gia guka gutaha ya noka kugira ya woka kugira ukiri na roho uria ngwirire wakiria wamanya maraihu
Kuguri woka gutaha ndunoka kuongerera mbia ciakwa na ndunoka gucapeni nigetha tugie nyingi nie ndanaigua mundu akihoya mwathani ngari ino aragurirwo ni ithe wa Karanja Ngai yukite gutuika thina na kigio thini wa nyumba ino baba ndahoya Ngai ithe witu yehere ona menda kwehera hamwe nayo Ngai nigetha nyumba yako icoke thayo wiki ndiathire muthuri ucio thakaragarite na ngari agikua agikire spinal cord aikaraga nyumba na gate mahoya ni magikinyire Murari wa Kameme TV turathi na mbere na kwaraniria na Mankush na Ngai kuria ati utie kuria mwena wa Facebook ukiganira mundu ucio ungi na ututigire mawoni maku turoria atiriri kihiko kiu giaku uriri thaa iciri aiko ni kia mbere ona ko hini gia keri no gikorwo nikio kihiko kiria gikorwo ukenjerwo mbui ku na wike maundu maria hihi meka guthini wa hiko nigetha hote gikorwo gikirumu na ti ati ihiko itikoragwo na miambato na meikuruko mungihota atia inyueri kana ona hihi Mankush ni egwitwira kana ni mundu mwe kana ni inyueri mungihota atia gukorwo mukinyita ma challenges mau na mugakorwo mugigithie na mbere na mugaikarania thini wa kihiko kia nyuma woni maku kure thini wa Facebook ni gukorwo ngikimathoma ririkana ni Kameme TV Kenya na ni hau ni ugayanaga na mundu ucio ngi riria andu maingira kihiko-ini Mankush ona tona kingira kihiko-ini he undu andu mekaga guthie kwaraniria ire tugitaga premarital counseling kana gugitarwo mutanaingira thini wa kihiko hihi ni urona ta utarani ucio wagirwo ni gukorwo ugicenjia ore mahinda maracenjia tondu mahinda ni maragicenjia na ngona ta hiko citu hihi no igucenjia ore mahinda marathi magicenjia especially na kibeca ni kura dipendi watarwo no tondu if I know nothing and you come I give you counseling and you know nothing too what do you expect to know more ugorira mundu arathi gutarwo ti mundu wothe uraria githungu ati marriage counselor ngai ti mundu wothe ati ndirarikirie theology no this is a gift from God nikiheo guthie thukuru ni kuhura rangi kiria already Ngai akuhete ya acio githie to marera ciana cia hikania ati ni cia toria ciaikania ni cia toria igua mundu akiuga ni ndakenera Ngai tondu ni mwarikia gutoria nie nyina magogu Ngai mwene hinya wothe Ngai na moguo tondu gutire gutoria matoretie ni hindi mathie kwanjia ni hindi bara yanjiriria nona tondu gutire kindu tareke ngwire ndumwe nonzis ingikuhikia wina miaka 30 na ni ndina 32 wametukania ni miaka 60k 62 ni miaka 62 ni ngagea mutumia toni na miaka iyo Thiri gikoragwo na material cia guthondeka mutumia witurire mutumia waku witurire mutumia ni guturwaturagwo kiria tuhikagia ni material nona mutumia aturagwo ati mutumia ni guturwaturagwo ya no thiaga training ya jeshi oyo jeshi notire ni tuguthia thiaga agaturwo agatuika mujeci ya agaturwo agatuika ki muthigari aturagwo no ni mundu wetagwo trainer riu nie gwakwa mucii ni nie trainer wa mutumia wakwa nigetha ndigire ni ndona kiria nyendaga kuma hariwe koguo kiganjo gutwaragwo material cigakora trainer agacitraini igacomoka kuo ithigari ya niki kiratuma trainer ndangĩturaini in proxy no mũhagakorwo kĩ hau nĩkĩo Bibilia ĩrauga warĩkia kũhikania rĩ ndũkanathiĩ mbara na ndũkanatũmwo wĩra ũikare na mũtumia waku mĩaka ĩyo o ũguo ĩyo ĩtano nĩ yake nĩgetha ũmũturaini ũrĩa wendaga nake agũturaini ũrĩa endaga mĩaka igana 5 Torono principle mwana ya Roman Catholic. Yeah? Ne give me your child for the first 5 years. No ria ngumwikira ona ria gathie ndari hindi akariganirwo. It is very important
the trainer no mũhakorwo present rĩu rĩ nĩ ndakehikia mũtumia wakwa ndacoka ndamũtigĩra nyũmba nake aĩta housewife handũ ha curious wife rĩu ndagĩturainwo nĩ house ĩyo aĩta housewife na niĩ ndokĩra ndathiĩ wĩra mathaa manana ndagerera kũrĩ arũme mathaa mana ndoka nogete ndathi kũrĩ ũrĩrĩ mathaa matandatũ koguo nĩ wĩra kũrĩ arata kũrĩ ũrĩrĩ no ũratũrĩini mũtumia ũrĩa gĩti house na ũra expect akorwo kĩhiko atĩ hau rĩrĩa ũraria ũhoro wa training rĩ tondũ kaingĩ tũtathaũre nĩ kuga atĩ nĩ hihi nĩ tondũ mũndũ akĩhikagia hihi mũtumia arona ta ona mũthuri ngĩkũhikĩra Man Kush na ta wĩna ndariri cia kĩndũ kĩrĩa hihi nyendaga ta tũngĩthiĩ handũ tũraria ũhoro wa kuga atĩ nĩ gũikara thĩ mũkaranĩria tũraria ũhoro ta nĩ tũrikarike hanini ndariri iria tũroraga rĩ nĩ werũ ũyũ ũkĩona na rĩu nĩcio nĩ na nja kanona no rĩrĩa Ngai areheire Adamu mũtumia rĩ Adamu oigire atĩa akiuga ũũ maya nĩ mahĩndĩ kuma mahĩndĩ-inĩ makwa na nĩ nyama kuma nyama cia kĩ nĩ tũcokere tũtige gwĩka maũndũ gĩtaibũrũthi maya nĩ mahĩndĩ Adamu rĩ agĩrĩirwo kuona mahĩndĩ mbere kana nyama agĩrĩirwo kuona nyama na aregire kuga ici nĩ nyama ciakwa na no mahĩndĩ makwa akiuga maya nĩ mahĩndĩ akĩambĩrĩra mahĩndĩ tondũ onire na thĩiniĩ inyuĩ mũhikanĩtie rĩ nĩ igana mambire kũrorana na thĩiniĩ kana wambire kũrora rĩraina ũrarĩrainio akiuga Ngai ndingĩkoma Ngai warorire gĩthũri no akwĩra ngũtũra ũũ tau ndĩrathire gwĩthamba mũthenya ũngĩ ndĩrona Kĩnyama gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie gũcuha na tene ndarĩ na icoka rĩu haha gĩcoka-inĩ hatirĩ kĩndũ nyama cianjĩtie gũka na gũkũ ngĩthi kwenja nderu nginya ndĩrona ta ndĩna kĩgorogoru kĩranda kũhana ta kĩratũra nĩ ũcenjetie githĩ ndicenjetie koguo kĩrĩa mũtumia wakwa onete akone na igũrũ rĩ ndacenjia rĩ na ritho rĩhane ta rĩagwa rĩ nake aire ritho-inĩ haha rĩ na ire kanyamũ gaka na haha rĩ na iru rĩire rĩ ũthaka ũcio ũgathiĩ kũ akoti na thĩinĩ ndonete rĩ hau he kĩhiko githĩ ndigũthiĩ gũcaria ũngĩ na kũhunja rĩu nja ndĩraumwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩraumwo mũndũ agĩcia nĩ akuona a better one akariganĩrwo plus a woman minus a woman subtract a woman greater than a woman less than a woman the answer is a woman no mũtumia kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo kĩrabatarania na nĩgetha mũndũ ahote kũ maintain kĩhiko gĩake na gĩkorwo nokĩo na hatirĩ kĩngĩ gĩgoka rĩ no ahotithirio nĩ Ngai kiugo nĩguo Jesu Kristo thĩinĩ wa Matthew 19 erire arutwo maigĩte kaya korwo kũhikania kũhana ũguo kahatikĩrĩ bata wa kũhikania Jesu akĩmera aca kũhikanagio nĩ arĩa mahotithĩtio nĩ Ngai haleluya nake akoiga tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova amĩaki marutaga wĩra wa tũ you cannot make it without God in your life in marriage you cannot make it ndũĩ kwanja nĩ mwaregire kanitha inyuĩ kwanja inyuĩ au nĩ wanjirie gũthiĩ nĩ thiaga kanitha Man Kush Mũcai na Kĩhumo nĩ mathiaga kanitha nĩ megũtwĩra Kĩhumo nĩ njũĩ nĩ athiaga ucio wa muco nĩ athiaga ona ngĩahumbĩrĩria Mũcai Bible harĩa nginya andũ makĩhĩtũka ũguo staffs maramũria Ngai nĩ Bible athoma nginya ukona no mwĩre atie kũnegena tondũ ndĩraigua akĩnegenera hau Mwereri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na Man Kush gũkũ thĩinĩ wa studio citũ tũraria atĩrĩrĩ kĩhiko gĩaku rĩ kĩhota atĩa kũrũmana hihi kũrũma gũkorwo gĩ kĩrũmu na ũtigage hihi gũkĩrora ũkaiga atĩrĩrĩ hihi kĩa nyina wang'ania na gĩithe wang'ania nĩ kĩega gota gũkorwo na nĩ gũkũrĩtie nĩ gũkorwo marĩmĩire na magaitĩrĩria maĩ na angĩkorwo nĩ gũkĩrĩmĩra gĩaku rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa Man Kush nĩ atũtarĩria atĩ you cannot make it thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku ũtarĩ na Ngai na nĩ gũkorwo agĩtũrikĩria nĩ anjũria kana nĩ tũgĩthiaga kanitha yegũtwĩra hihi kana na kanitha no
ikorwo igiteithagiriria uhoro-ini wa kihiko tugithie na mbere kwarariria guku thiini wa Kameme TV. Murari wa Kameme TV twitikirie tukunde ikairia mai twina Mankush tugicokereria ri Mankush ni guthi na mbere na gututariria uria mundu thiini wa kanitha kana thiini wa Ngai angihota gukorwo agikirumia kihiko giake. Ni thiini wa Kameme TV ndukanyegenya uria mutambo reke twambe tukunde tumai.